Icera-inĩ rĩake rĩa mbere kuma ehĩtithio ta president kaunti-inĩ ya Kericho, aumagaritwo nĩ atongoria matiganĩte igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩharĩirio nĩ ngwatanĩro ya makanitha kĩharo-inĩ kĩa Green Stadium. President William Ruto nĩ agithĩtie kĩene njama ya mũng'ethanĩro ĩrĩa arauga ĩrongoreirie kũhinga matanya make harĩ gũkinyanĩria marĩa erĩire a Kenya. Wale ambao tulishindana na wao watulize boli, waliharibu nchi yetu, watupatie nafasi tuifanyie ukarabati na tuipange iweze kwenda mbele. And we want to tell our detractors, we cannot clean the mess, the economic mismanagement of 5 years in 30 days. Ruto nĩ agathĩrĩirie mbũtũ ya maminista arĩa erĩgĩte kwamũra, akiuga mathukĩtio kũigana na makoneka nĩ makinyanĩirie ikĩro, na ũguo ang'ethanĩri ao mabatiĩ nĩ gũikara haraya merorere ũtongoria wao ũkĩgarũra bũrũri, manjĩrĩirie na kwaũra mũrigo ũrĩa mũng'ethanĩro wa kuithirie bũrũri. Hawa mawaziri wote tuliowapatia nafasi, hawa ni mawaziri wa Kenya na watafanyia kazi Kenya mzima, kwa sababu tunataka kuondoa ukabila katika taifa letu la Kenya. Kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hawa wote viongozi ambao wako hapa wakitaka kuona wewe kule State House, governor wetu ambaye ndiye alikuwa ametushikilia Mheshimiwa Katole Mitito, ulipatia yeye kazi jana na sasa yeye ndiye atakuwa State House controller. Mimi nachukua nafasi hii kukuambia asante sana. Najua ya kwamba you will deliver the promises you made to the people of this republic. Tareki ĩmwe mweri wa 12 mwaka ũyũ nĩrĩo thirikari yanĩrĩire kwanjĩrĩria kũrekereria kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 50 rungu rwa kĩgĩna kĩa Hustlers Fund, na atĩ ikundi iria ikagunĩka igathũrimwo na kinyi gũtigĩrĩra gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ya thirikari yorĩra. Lakini si pesa ya bure. Kama kuna mtu hapa anafikiri atapata pesa ya bure, unasikia wewe? Ati unangojea pesa ya serikali ya bure? Hiyo hakuna. Hii ni pesa ya kufanya biashara. Na tunafanya biashara na urudishe pesa. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ciranĩro kĩhĩrĩria Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua merĩire a Kenya, thirikari nĩ gwaka nyũmba 500,000 cia thogora wa thĩ o thutha wa mĩaka 2 kana 3, na kaunti ya Kericho ĩgunĩke na nyũmba 10,000. Lazima tutafute ekari 1,000 ya expansion ya town ya Kericho. The problems of Kericho start and end with the machine. So we'll have a forum with our governors and the leadership, tukae chini tujadiliane, to find a solution, ndio tukifika kwa rais wetu tumpatie suluhisho. Hapa Nandi tuko na damu yetu ya Kibeni, tuko na university yetu ya Koitalesa Moe, tuko na kazi kubwa barabara zetu ambazo zilikwama. Atongoria meranĩire kũthia thogora wa gĩthomo hamwe na gũkũra Kenya ngombo-inĩ iria manyitĩte mĩgwate, na makanyita ũgeni ya Kenya kũruta woni wao wĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Na ukijaribu kuiba pesa yangu ya serikali tutakutana na wewe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa mũng'ethanĩro.